Najigua ni ka very bright. Yes, kagogo. It's bright. Kau. Kau ni bright. Utuika gatagate kanyoni iria cia akiri cie brain iraruta wira ri. Akagogo ni ruta wira. Ngo tuika gatega tuika ni bright. Radio ni ati ungekuwa irio unyitete oguo tondu tukoragwo handu na haha Kasarani handu hathiago to event na hau ni wakombora ground ni ubatara gukorwo na andu teri no kaingi na kaingi ona andu aria marutaga wira ucio ni hungu hungu ni cio irutaga mawira macio na marwigi ko gaka ri tondu na ndui ona gatitembeaga uguo gathi ni kurugaruga karugaruga uguo ni gakuruga ko maguru meri no nginya maimethe ni getha gathii Gatigetika kumwethi. Safi ni mitambo ini akameme ka mwingi ni getwo Man Simon. Ni nani getwo katatuke homoka. Na kanyamu kau jiguaga ona gagiuka ni kuhitha ke hithire meri-ini. Tikatiare ga guku. Jigua tiga guku. Na hetu ngitwetagwo Ravens. Yes. Sasa tukoragwo Mambatha. Kagogo ri. Uruona gitara giako. Asa. Ono ruona gakomereirie. Ona gacui kako. Ona gacui kako ri wakona. Ndona. Ndire ndona. Ndire ona gacui gakago. No, is a very hideous creature. Yes. Tajira te we no igua gako. Na ni ukonaga. In fact ona ni tuoneka kundu kuingi muno. Na ni gukora ringi ona twito ingi handu. Yes. Ukakota 10 handu. No menye kagogo ri. On the other note, kagogo ndungimenya wega kiria gigatuirie kiria kariaga wega gukwiriaga mbembe kanyamu gaka wega ona ungituirie ndungimenya wega kiria gigaturagia no ni ukonaga kuria kwina mahindi na nyama ni gaskavager oru muno yes ni gaskavager ni gukua nyama na gathie nayo na njigua ona ungithandura mbembe utige hau njari no gekuri gatingi akuria tainya kana utikirwa tariaga aza na njigua wega kahuraga 400 years yes ni getha ngai agathamia thi no taru twiguku riu thaa ici urona ri ungenaga kurireire ri gakurireire umenye kari guku kindu 1730 eni tukiri 21st century kari guku 17th century yes kari taru kena miaka magana kakiri na miaka tamba very hideous. Ati ukona uria wonaga nyoni ikiria na twana twayo ndugakona na mwana asa that is one ndui kuria karekagiria ndui kehithaga na no ukone hau hanyunja na no ukone nginya nyumba iguru yaku yes kapachete hau comfortably yes na gathie gathie kahinda hau ukwira ati was there wanyita riu ri gacoke komboke gathie gathie nduri wona gitara giako kia ndutura ni ndakwiri ndutura ni yakaga gitara nyoni thonjo ni ciakaga itara gaka hwaini ri kainukaga ku na njigua ni kahuthagirwo muno ni arogi kagogo kau ani nduri waigua ni kama magician ni kahuthagirwo muno ni njigua gwakinya ni ucirikina ri kwa murogi ndungikaga na niko kaga githiaga yes ni gakinya kandu mere-ini njigua gohoro ta ucio is ni kanya mutangihota ku understand ndumenyaga ati kamenyaga ati haria harathijo tondu ugithinja hingo ciothe gakoragwo irio no uri kona ndumenyaga kamenyaga ati na hingo no ngikona ona ni guikara utari rona urakona handu goka mumirie mara ugatigira mara gatindeke gatindeke kamiri no ugukona ndungikaga yes na tigega ika na tigatunyani na gatire bara no ngirora nginya tuthenema turia twari twa tene andu aria manahuthira nyamu icio na thenema iria cia tene andu aria twitaga arogi ngona acio acio andu acio tugaga ni aushirikina acio yes kagoka kau ndungikaga akoragwo kou na kau riu ni karia getai karia kairu riu heka gikara getagwo ihuru ni tukuhaniriirie yes no ihuru riu ndungiriona na guku ihuru riria Mombatha wega comfortably yes Mombatha ku ni kuo riri ingi na ritire mbara ona rio no gaka ri nginya itumbi riako ri ati ukore matumbi umenye ati maya ni makagogo ona tungikorwo tuothe twi hamwe ri ukena tuothe ni tuiganaine yes ukarigwa atiri kagatoka na mwana mwana tige gware nginya akauma so it's funny by the way
niĩ ndirĩ ndona gĩtara gĩa Kagogo ndiũĩ tũikaraga kũ ndiũĩ kana nĩ gakaga gĩtara tona ndikĩrĩ ndona na ona marwĩgĩ maya mangĩ nĩ nyonaga nĩ makaga itara nĩũkora rwĩgĩ nĩ rwakĩte gĩtara no karona handũ karĩa rwakĩte handũ mũtĩ igũrũ mũtĩ wĩyarĩte ũkona nĩ rwakĩte na rĩngĩ na mamĩtĩ manene gaka-rĩ ũkonaga nyũmba igũrũ ũguo hiare ni thea mathaa makinya ma hwaĩ-inĩ ona gatiuga kwahĩri nĩ gathiĩ unannounced wona tuigana tuku gutire ija muno no nĩ kagũthĩtwo nĩ ngari kana kĩndũ kĩa mũthemba ũcio but you'll never find them ati ũtuone ati twĩkĩre no angĩkorwo hiya kũrĩ andũ makĩũĩ ũhoro watuo more than we do no matũteithĩrĩrie matwĩre na matwĩre nĩkĩ gĩtũmaga kahũthĩke ucirikina-inĩ mĩeneo ya andũ acio arogi acio kahũthĩkaga atĩa tondũ nĩ kahũthĩkaga na njiguaga nĩ ka very bright Kagogo is bright kau nĩ bright ũtuĩkaga gatagatĩ ka nyoni iria cia akiri ciĩ brain ĩraruta wĩra-rĩ ya Kagogo nĩ ĩrutaga wĩra gũtuĩkaga nĩ bright radio nĩ atĩ ũngĩkua irio ũnyitĩte ũguo tondũ tũkoragwo handũ na haha Kasarani handũ hathiagwo tũ event na hau wakombora ground nĩ ũbataraga gũkorwo na andũ terĩ no kaingĩ na kaingĩ ona andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ hũngũ nĩcio irutaga mawĩra macio na marwĩgĩ ko gaka-rĩ tondũ na ndũĩ ona gatitembeaga ũguo nĩ kũrũgarũga karũgarũgaga ũguo nĩ gakũrũga ko magũrũ merĩ no nginya maime thĩ nĩgetha gathiĩ gatigĩtiga kũmwe thĩ no wona indo ta rwĩgĩ rũthiaga wega mũno it works rwĩgĩ rwokaga wega mũno kũwoka no nĩ nyoni nini mũno na rĩu na ngũkũ ndũĩ nĩ oke wokaga no rĩu kau nĩ kũrũga from here to there ũguo nĩguo gekaga but ũndũ ũrĩa ngiraga ngeũria ũhoro wako no ũcio tu ndakwĩra ndindona mwana wako ndindona itumbĩ rĩako gĩtara ndirĩ ndona no nĩ njiguaga nĩ kagĩraga mariboti ta rĩu kũngĩtũmanwo gwaku nĩ andũ acio mahũthagĩra nyamũ icio mĩtĩ ona andũ nĩ kũgĩa gũtũmwo na nĩgegũka na konera mũkomaga kakahe ũrĩa ũhoro amagenjaga tumia nĩwe wĩkĩraga ngaũni wĩkinya kũgamba kaũndũ kagambaga nĩ mũno ora zira era Kagogo asante sana. Yeah, from the family band. Si tuko pale sasa. Ni ule wakati tuko pale sasa. Yes. Na tondũ tukĩrĩ ho na wamenya rĩu we are looking forward to next year. No wega mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria how you can make wealth. Yeah. There are ways that you can make wealth. Nĩnjĩrĩgĩte kuona mũndũ ũkĩandĩkĩte ũguo. Ways to make wealth. Njĩra ya mbere ya gũtonga nĩ gũkorwo atĩ nĩ umĩte thĩinĩ wa family ndongu no ũrenda gũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo atĩrĩrĩ na githĩ kĩoro ndĩrakũhe njĩra ya mbere ya gũtonga nĩ gũkorwo atĩ nĩ umĩte thĩinĩ wa family ndongu nĩgetha rĩ indo ikĩgayanwo rĩ share yaku ĩkorwo ĩna uge githĩ tiguo yes that's the first way rĩu let me tell you tareke ngwĩre korwo mũthee wanyu nĩ arutanĩirie wega ũrĩa kũrutanagio reke ndigana na mũthee waku kenjũke gukagu korwo nĩ arutanĩirie wega rĩ gũkũ ndũngĩrĩ ũgĩka atĩa no athire kũrũa Bama akĩriganĩrwo nĩ gũka gwetha indo acoka you couldn't remember gũthigithwo matũ mũthũngũ Edi ati kwa kigwa ki njĩra ya kerĩ nĩ watara njĩra ya kerĩ it is marrying. You marry into money. Ũkahikania kũndũ kwa itonga ũgĩetha mũndũ wa kũhikia
no ngiona kuona gogo kuri ne kuga ona mwana wagoranire ri ndo ndiataithekire na mutiona nitwo muno ona ndio kenyo no gukuri ngonya kora batara kuhe ohoro asa thitikuga mbere there was no inheritance. Yes. And I didn't marry into money. The third one is getting extremely lucky. No nyita kiwa extremely. Ukaiwa kwena sio thira irotho. Yes. Na kura hotano million igana. No, there is a guy who won 200 and something million. Yes. They know anya moicio. And he won. Yes. Na mundu chiagia ka. Na agicoka na githe ndugukiona akihota gwika tuma na akigura nginya kafurati niguo njiguaga na githe mundu chana githe duona he was extremely lucky. Yes. The other one is owning a successful business. Yeah, especially this time. Which country now? The last one. Yes. But not the least. Yeah. How to become wealthy is joining ritualists, witchcraft, opening a church, and becoming a prophet. No to wate muthuri. No guthiko thondeka kayumba ka makonia na gukuroi. Taude gwana guku kiria ri na guku Kilimani ri story ile juma Kilimani thakire cia mucetho there is a lot of rituals that are happening and they are being done by the Nigerians. They know how, I don't know how they draw the strength and the powers and no ndio raigwa kwina maundu mareka na mwana kio cia gatonga agatwarithia ngari iri njega ero kwa na KDS KDS ni raumire DS cie bara yonete hala DS cie bara DS ri ni cio cie bara gwecho ntanani na mwaka uyu ri oko turikitie zedi ndori magora mataka ya biu reure icio nicio njira irio ngitonga nacio mutuiria wande tweno akirite akona ndikanona hau handu handikitwo kuhoya asa icio ndaguthomera ati handu handikitwo ndi hau othe tuguthitwo ngiria hau tuothe tiga guka muico gaka ka muico niguo ndakwira atiriri nde ume haha andu ara mathia Nigeria makuonera guthii o Nigeria utonge onane na arogi aria metagwo witches makuonera ngikatia ungerutaga wira ucio na wetio kirio gwetio wetio yu andu tata gugitwara hatakiri no ndungi kana mamu wanyu ndwe au ne kaundu kahuthu urenda gutonga ndora ngenda gugitonga ithe tiguo kana okoro ti oguo ri uhingure kanitha na reke guteithio na kanitha ti sure bet asa kwe marahingura tukahia kauti ti sure bet by the ola gutika prophet ti sure bet utika prophet ora go ti sure bet no nginya prophecy ikauma no maya mangiri tari gukara kwanyu kwina indori riu hau iyo ne beyond you. That is beyond you. Yes. Dravatara a lot of effort. Yes, because tono wage ciaro kundu kwina indori na githe muthia to nginya yiki atia ugakigea igai na hakugikania kundu kwina mbia ri ni njana manetie na andu manahikania kundu kwina mbia no karwa maica mao ri ona mwagie kundu mwe ukona andu acio ni makona maica maritu muno to ni ndirikana one of my friend he married into money. Yes. And the dad bought them a house and a car. Yes, and set a business for them. And let me say that this young man was living a very miserable life. Yes. Todo kila kindu giothe. And eventually he left that marriage. No, he had to marry his size. Yes. Yeah. His type. To marry his type. Mtu amekula chini endelea kukula chini. Atumia na makiuga na wakinya hata mbona matogoro wake hata gutonga biu ri kaigwa ire ndio maguga ogicagora ndugacagora mwana matogoro kete biu ko ni ukurira thina
amba kwenja kuregwo ni aciari ni aciari ugathie kona watu watoro introduction mwana kiagetwo maragucaicie guo kuma thi nginya kiria makiendaga introduction in details ya kwanyu mwitagwo ate muri aku munike mwinakio magacoka magakurora uguo ni moi kurora kwanja atumia acio maroraga muno ni ukuigua eta mwanake akamuria Kimani ona ringi mekwaria gizungu yes akamuria where did you find this one mom this is the love of my life from where we used to be in college together in campus together now she's working for one of the telecommunications company yes and I just love her so much mom. Okay, she's from which village, from which county? She comes from Murang'a County. Oh, I could tell. I could tell. The calves are not equal. No calves niki. Tutene tututwana haha. Tututiga naine. Kamwana kaumirite muno ni undu wa gwikinyira. Na ni uraigwa tamaka wi hau. Mutumia ucio arorio icio icio ciothe wi hau. The calves are not equal. Mom, I love her. How okay, you've said that she works in a telecommunication company. How are her parents? The parents are in the village. They don't have a business in town? No, Mom. But, you know, I have always wanted to open up a business. So we are starting it with her. So, Baba Kimani, you have heard that? You are opening a business for them in town. You already started investing in her. Even before she has joined this family. Kukurea wathina. Otienda gaitheru. Okorera tabu kou. Kwaja ruro gicoka korwo ni man. And you are married into that family. Atumuithitu no mutongu. Family yao ni odogu. Ukore gwita gutonga kwa pio. Kavorogi. Oigore kurogana. Kavawichi kirafu. Oigore kurogana. Kavawichi. Oya tiendo modo 77 na mwana mwoja. Kana rituals. Yes. Ukoko gathinja nguku ya mwiri umwe. Kana gatio tata wanyu gatwara. Ne isia. Ukira guikara kuria. Atwara guku. Reisia ukira kuria. Kuria ni ukurira thina. Kuria ni ukwaja we mwanaume. Na bana nene sarendete. Yes, ona kaigwa mundu ona mucemanagira mundu cia thutha miaka 3 agakwirania ko he kindu itakenda. Okoro ti uguo. Now riu wasiumu maundu mothe. Yes. You have no voice. Yes. You can't make any decision. You cannot make any decisions. And murituraga we no urituraga uthinjaga kuria kwa mwathi gucera. Kwanja riu uraiga ati uraiga guthinja. Ndogo yothe akiriwe kunywa wika hamwe na muthinji. Na mwira mucini wa nyama. Wakinya kuuri baba wao no uri gutumaga riko. Akwira wikira buruni. Okaindo gikira buruni ni undu wa kurora maundu maria ndonio ni maroraga wega. We no department yo ni yaku we no twatigeire. Yo no twanengerire. Riu iraku na mwanake ucio ni kurehe ni gwitagio o mundu ria woka hena ageni aitu akuma kuna moka tamarore ngugaga atiriri na githe maguru meri no anga mahutie meho kuko moneane kuria nyumba guku ngiri anake ria moka haha ri ni matinangerio na tuvaru okoro hena twiri na kairitu gaka kanini goka kaheo kiria kaheo higo icio ni wararuta wira ucio ucoke woe ngari uhanyuke haria depot ukana mathanduku matano ma soda ogiago igiti kama gutwara tata wanyu agoro bioreda omutoe kafara ando ali utajirike agoro utonga rio kienda agoro witogora kienda kana mwana waku ukanyitio tware ando agutura tu wira gwotu oya ngari yo thie kuna oya ngari yo wikiona
Ogituika anything ko. Gutire. Aya kono coka gutuike ati no kuinukite kwa nyuta ugite. Yes. And they are looking at your family. Kwaja kathuri kau kene muiritu karigagwo kathogu ariku. Magiagetha indo. Gutire kindu gutire undu ati muceri gutire undu ekaga ati aruta wira mugunda wake ati ekita ni arithagia ng'ombe kagombe mari kagombe kamwe tu hau uguo ni kwa akamagarita cigana 3 mathithina ona matigithina makiuria kamagarita cigana andu acio ni oru reke tuge uguo basically makumena ni makumena na mangikwenda kaingi matiendaga mundu heria hakwenda igira kaingi ri kwatuikaga atiriri iria cie mara itwaranaga na iria cie ki cie mara no anyita na iria gutuikaga cie micora igatwarana na ki iria cie micora na cia micora riu gituika ati wewe wa micora no raingira kwa mara ona mai ni ugutaha yes utaha mai tu na ndwiragwo ati oya mutungi uthio rui wiragwo oya ngari uthio kana kire uthio kana mai cuba 4 no gutaha no gutaha tondu no korwo oya ngari iria i hakuhi na gate na ndiwe niki ona ciana iria muciaraga na mutumia ucio ri itikuhanaga ndimenyaga gitumi gukorwo tari na ngiri njega itikuhanaga ngiri ciaku kwa gukorwo ire sawa biu tondu muthia ni hakoragwo no horo cio ati eventually you might end up exiting yes ukauga ati ona nikaba ucoke kuria ati ni ndarakarire riria mambire ndaiguire manyarara mami uria turite thina na mami ngiigua mamunyarara au niho ndatuireire ngiuga ona kihiko kiu ona kiria mahete nginya indo icio ciao nginya nyumba utwaetwo ndiendaga rent icio ciao ri acio ciana ikiraga ukuhana ukaigua muiretu nake na ciana ciake ni momboka mathie nja na ciana itakuhana ora mundu nona ndandikite athirira kwire ora kuna mtu mmoja niliona ameandika hapa something very interesting. Yes, let me check it for you because hii hata mimi iliniua ana harera watiriri erita mundu ni kwa ndi mundu andikira akiandika ati kaka yes ati better kutafuta dame type yako sio kuitishwa 1k unazima simu. Tafuta kienyeji mwenzako mnunulie miwa mtafune. Hiyo ni huyo ameongea kweli kamtoka. Hiyo sio ndio ile kenda ndo. So acha agodete hali yao. Amegonga ndipo. Tafuta kienyeji mwenzako unamnunulia miwa. Mnatafuna. Asante. Oh yes, mumunya. Araiga thiko icio tari mekari. Maundu mangi very hard to come by. Very hard to come by. Yes. Now that is the truth. No thiko ici no yanyuragirwo tene ri. Tene ona kumumunyo ndunga mumunyirwo. Asa. Utari kanyamu. Tha ici no mumunyago no kero inuke. It has become that cheap. Yeah, you just go home. Ausiende ukiambia watu. Kurigana riri. Tio kirigana wira uria wakiruta. Na haria gikiro gia gikinya. Yes. Mukaimania hau nja. Ukahagwo. No kamumunywo. No kero wikata. Oinoke. You just go home. Yeah, it is happening. Yeah, it is happening. It is happening. Yes. Ukero ni haria ki. Indo ciaku cia katia. Ciathirira hau. Teneri. Tene mundu ndenyuragirwo kindu. Asa. Tene gutiari kwenyurwo. Thaisi by the way na mundu turo they will come. Yes. Yeah. They will just and come. Offer. Yeah, they will just come. And then you know the beauty by the way they have a lot to give. Yes. And it comes in portions. Yes, a lot to give that comes in portions. Yes. Etondo komweta muka mwikare hau. Na no kene tamakana oinuke. Even sometimes 2% from them is okay. Mukenu by the way na mundu choka ikara hau. Oguikara tu. Moikara mukeha na
Aragirira hau. O uguo tu. And it makes your mind and soul calm down. Yes. Wakoro we mundu raigua wiki. We chonjo. No kamwira asante sana. Yes. Na nimeshukuru sababu ya kukuja. I love your company. I love your company. Tamagana mugatigana. Yes. Ukai yangu igire ithatu. But nawe ukainuka we mukenu. Ukainuka we mundu mwega. Yes. Riu ndo amenya ni ndinagano ya mbere. Yes. Ni hokaga riu ingi. Eno again they are ready. Now muri hau. And there are some PDAs, public displays of affection. You go down the stage and dance. Yes. Muri onake hau. Ndiro kuona. Yes. Alafu mangotole yako inaishia wapi? Hapo. Mangotole inaishia hapo. But the problem is anything from them, it's on a percentage kega. But you see, there is money involved. No, let me tell you, how else do you support them? How else? Hey, how else do you stay with a woman? No, but you see, sometimes I don't know. Aria mage tucokire makirehe horo cio ikaragia uguo. Uriku? Ucio wa gutuika ati we oka twerehe tu na gikeno giake. Yarega no kwenda muthonio keke atia. Yo kale mtu ikare othe. Okay gukenia niko mutahanaine. Hadi pia cia singe sinu tena. Pesa cia kure uruta fanya kazi. Your money. Ndotana igwa mo wagacerwa rubati akiuga. Ni arauga wega muno. Yes. Akauga hii mapenzi siku hizi kama huna pesa. Na sio mapenzi. Ndianaka tutigae kuhenania ati ni wendo. Tondu na kaingio na wendo hatire handu ukoragwo gika ati wendo. It's just you need their company. Yes. And if you need their company, then ndugu ukatuikara utororanire. Kana njuke hau. Ate jikare hau ate ndegurire ate kana ngucokerie guoko na ndi unjitire ungigwa ndurahota we wikari eta andu angi tukorwo turi aingi mukorwo muri aingi ndie go appreciate wherever it is coming from mukorwo muri aingi nie oyagurwo ngeka atia nganyua no geke no we no kugaira no is you mate magoteithiririe kurihira ikeno icio exactly yeah because ona gutwarana tu now just walking gutwarana na mundu mutahitaniti oguo barabara by the way na gaikorwo ni mundu ukiri mwega tondu ni gukiria mundu mwega gaikorwo ni mundu mwega mutwaranite oguo ithe ndukuona riu na even the feeling itself it cannot be the same tadi utotwaranite nie nawe exactly it cannot be the same that is it yes kwa oyo guari then you also need to know that the money should be involved not that the money will be involved should be involved ate bia no ginya cieke atia cihotheke na riu mathia magutindeirio uguo igwa ndakwira kuringana na ki no hoti ndugutingituika ati ningi ati hi ati ukiringitwo ati ni maundu makuringite magutindika ruthingo-ini ati guothe acha ni menyuraga na kwa uthia no kamutigo ku eni okora muthi nake agagukeneria ku okamutigo ku agekenia ngingi ni pesa ciaku ciathira one to you bazi yangu siageka ati siarekeka you leave them. That's the beauty now. Nowadays, by the way, things have really changed. Modu ni macenjetie muno na nikio raigu ati ona no onayo no wete mundu by the way no muhurire halo halo Tabs uko wapi? Mimi niko tu hapa home. Ebu imagine tu nimemiss tu kukuona. Sasa nayo ni saa ngapi? Nimemiss tu kukuona, haki I swear. Sasa ungeniambia mapema, mimi niko tu hapa home na sasa ni saa ngapi hata? Wewe ndo ya leo. Wewe araria tari atene. Alimugatia. Ai Tabs uko aje? Nimekumiss sana. Nimemiss sana kukuona. Na kaka ulia tele. Ati umeniss? Uko wapi? Niko hapa home. Wacha nikam. Amoga acha nikam. Acha nikam. Matiwa ukanipigia mapema. Wotire ukani ukuniambia mapema. Wotire kendo takeu. Ama kuna mtu mwingine ulikuwa unangoja akakosa kukuja ndio. Wotire kendo takeu. Media la assumption. Wewe haudakikeo. Yes. Wewe haudakikeo. Na mundu cio by the way nake weko ni na ihoru ria mathaa America na matatu. Agakwira kende haririe njuke. Na mizi cia guka ri. No eguka. No eguka reke nguteithie ngwire. Si ati wanaendaga kwa kila mtu. Atakuja lakini anajua tu
Ni kwa nini amesema wacha nikuje? Utagaramia. Utagaramia. Yes. Upende usipende, I know that. Neo kakwire you know I'm happy by the way kukuona. Nashukuru. Hata mimi by the way even your company naipenda sana. Lakini si unajua tu nataka kurudi. Home. Nataka kurudi home. Na si hapa kwenu si ni hapa tu si ni Nduthi ni so ama ni 50. Wewe nimekuja na Uber. Sikukuja na Nduthi. By the way mimi nishapita klasi ya Nduthi mimi. Hebu niangalie na uangalie hizi mapaja. Hizi ni za Nduthi. Hizi ni za Nduthi wewe. Wewe. Utagaramia. Ni waso ya do kolifadi sia oka nasio sia go soka kogo oka na manana na hizo kasoka atoka ne kogo emeteri ko muragera 25 yes and ka matido hawa na no akana ino ka mukenu just happy man yes and then na next time by the way ni do service yo no ka mwetari okay manya no na menya ko mala tumia la ko horaguo do sio mwitaga tondu wa mwitiria hure nguo ukikora nginya ni athambia nyumba na ruga sabaci na ndo amwirite my extras my extras nafanya kwa waite do tukiugaga wega Jesus niwe horeu getirivo-ini giki tugicira horo wa birthday yake ora guciarwo gwake and it is intriguing ni tondu there is a lot ndakwiria mundu uria gagwikaga no uria gaguthomithia kirikaniro na guthomithia kirikaniro ni gomba gukwira kindu kia mbere ni ati horo wa guciarwo kwa Jesu ni horo arathitwo kuma o tene muno makiria na ni kuri the aria twitaga major prophets and even minor prophets who prophesied about his birth. Na ucoke ukiririkana ni hari mundu wetagwo John Mubatithania. John Mubatithania matiganite na Kristo na kindu ta mieri 6 tondu niwe waciaritwo mbere na John Mubatithania aciaritwo ni nyina etagwo Elizabeth ndikana ari cousin kana ari something like that na ithe tararikana ritwe ria ithe oka erwo tondu niwe watungataga hekalu-ini erwo ndikana etagwo Zakaria if I'm not wrong it is Zakaria oka erwo ni muraika tondu muraika no amwariria gitungata kuria hekalu-ini agikero tena gutiari jokes ici andu makona cio when it comes to maundu ma Ngai uhoro wa go prophesy na andu mari ona itheru tondu ari tondu riu ri andu mari ona ithe ni muthinjiri Ngai ni hinda riake ria gutungata ni tonya hekalu Zakaria ni tonya hekalu nake muraika ni amumirira na ndrecira no muraika ora waimirire mundu gwitwo Maria muraika Gabrieli aikimumirira amumbina rĩrĩa amumĩrĩria akĩmwĩra atĩrĩ na mũthuri ũcio nĩ ikangitie mĩaka mĩaka we nĩ ikangitie na ona mũtumia wake nĩ ikangitie mĩaka koguo marĩ akũrũ na matũrĩte magĩtungatĩte hekalu-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũraika okĩrĩ agĩkĩra Zakaria akĩmwĩra we na mũtumia waku nĩ mũkũgĩa kĩ mwana nĩ mũkũgĩa mwana Zakaria ngwĩciria thukia nacho karirikana macembe rĩrĩa igire thitorĩ akirugwo mundu uyu ni ati amwira amwe ngohoro ati mangiambia kubicanira hau na gakamwira ri we kuma tondu we ndona we mundu wa bicano we ndugucoka ndukaria kinya ire mono ciaga ciago gathi ukituikaga ukiraga andu ari angi tara gutiare jokes ici koragwo kuo aza tare maraika kwaruruka we ukarea kuigua ria arakwira agatiga kaundu tu na agakura yes and let me tell you Zakaria aririe Johana aciarwo niguo aririe na andu makirigwo muno kayona ki kuu thiini makirigwo muno niki kiu gituma gutiukete ati mutungatiri na muthinjiri Ngai ucio ni atuika vuvu orio riria atonya kuu aririe hindi akana kau gaciarirwo na
Maria nake ne acereire Elizabeth aikimucerera na riria mucereire ri tondu Maria nake ne akoretwo o handari na gicerera mundu gwitwa Elizabeth nake Elizabeth still nake ne ohete ndari gutwika twana tu twakenaniire. Okay, ndigota kuheana tondu ndikiri ndagia kondai Ugamba kuringia tika kwa maudu gukenanira ko disclaimer gukenanira wekatia gukenanira. Let's check kiria maandiko macio haria mari because meho nigetha riri woigue what really happened tondu sometimes is good kumenya ni atia gwekete atia wathiete gwaikarire tondu you see tutithomaga ithu tuyo tu ati ihinda riri witu by the way kanitha-ini ri ni turi a very special way of going through these readings na kweririkania na ni no tuge ni kira gikoragwo gikiega muno kweririkania tondu inakuanga poa sana inakuanga poa sana. Najikumbusha venye Kristo alizaliwa nigetha mundu aikara akimenya ni atia gwathiete na mbere niho ngugwethagira ndetha maandiko macio me thini wa ibuku ririko kirikaniro giki nakio gigutwaraga o haria no nimo ngwethaga tathikiriria tuguthoma haha Luka tuguthoma na ihenya muno Luka cigana akiambiriria ungera kumenya horo wa Jesu guciarwo ndugatinde ugetha ndugatinde ugetha na guku thiini wa Luka no wethire haha tondu Luka ambiririe story yake na Jesu na Luka aigaga atiriri gwenda ukaha nigetha uigue horo wa twana tu no ni gwenda guthomera horo wa Zakaria na thiria gwenda ni Zakaria muthuri ucio iraiga atiriri kuma 5 atiriri matuko maria ma Herode muthamaki wa Judea ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria wari waituanira ria afia riu ni acio ngukwira thinjiri Ngai nake ari na mutumia wake wetagwo Elizabeth wa muhiriga wa Haruni ari wa muhiriga wake Haruni mari Levites nao eri ni monagwo mari athingu ni Ngai na ni mathiaga na mithiire ya kurumia mawatho mothe ma mwathani. Undu ucio niguo gikorwo wi hinya muno gukorwo we na mutumia waku inyueri ni murono muri athingu kaingi na kaingi there is always a problem when it comes to the male gender. Ona irira ciake matari no cuke nao matiari na mwana ni undu Elizabeth ari thata na mari akurwo eri wanyita na wikinya atiri ati Zakaria ni akorirwo akiruta wira wa muthinjiri Ngai hindi ya ituanira riake ria kinya kuringana na uria athinjiri Ngai mamenyerete gwikaga na gwacukwo mitiri ugituika ati niwe ugutonya hekaro ya mwathani thiini amucinire ufumba na kio kirindi giothe nikihoyagira Ngai nja otha iyo ya gucina ufumba nake Zakaria akiumirwo ni muraika wa mwathani akimuona arugamite mwena-ini wa uria wa kigongona kiria gia gucinirwo ufumba nake Zakaria amuona akimaka akigua guoya ndagwira Zakaria niguo ngukuheaga nowe muraika akimwira atiri tiga gwitigira Zakaria tondu guthaithana gwaku ni kuiguitwo nake mutumia waku Elizabeth ni agagucerera kahi nawe ni ugagatua Johana muraika okite ukaginya na ritwa yes ndokite moko matheri okite ni kiki gaciarwo na agoka nginya na anem ritwa riria gagatuo yes no handi waigua atiriri na matiari na mwana no anyita nao eri ni monetwo mari athingu na ni mathia na mithiire ugacoka igua atiriri mari akuru no anyita no muraika okite bahasha yake nyitete indo cigana igiri kahe na ki na ritwa riako haya ninge gukena ni ugakena no canjamuke ona andu aingi ni magakena ni undu wa guciarwo gwake ni gukorwo ni agatuo munene ni mwathani na ndari hindi akanywa divei kana kindu kiria kingi kana kindu kiria kingiria mundu
ugona andu a maikara no marakwihorwa Ngai no maranyua ri andu acio be skeptical. Yes. Nake kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuma o hĩndĩ ĩrĩa akoima nda ya nyina, nake nĩ akagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao, na nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elijah. No aigua hinya ũrĩa naguo, no menye mũndũ ũyũ no wacokire kũrengwo mũtwe nĩgetha wone ũrĩa maũndũ magarũrũkaga. Yes. Ona kwina andu matiramenyaga December no igakorwo tukĩambĩrĩria January matiamenyete December no maundu no makorwo magarũrũkanĩte tondu mundu acokire gwĩka atĩa no nĩwaigua ena roho na hinya wa Elijah nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, ona andu arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andu athingu, nĩgetha agathondekere Mwathani andu arĩa maharĩrĩirio. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, ngũmenyithio ũhoro wa ciatĩa? Nĩwaigua nĩ erwo we nĩ ũkũgĩa mwana na nĩ ũkũgĩa kahĩĩ na gagetwo Johana. No yau akĩmũria na rĩu arabu science dalili I'm not ndĩ matura nguru ũrona atĩa sign nĩ irĩkũ? No igua rĩoria ngũmenyithio ũhoro ũcio atĩa? Nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ, ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ. Aramwĩra tukite menopause. Arauga arenda kumwira areciria mũraika ndangĩ no maũndũ maya tondu mũraika ti marĩ jambo. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Gabrieli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. Na rĩrĩ nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa o macio makahinga ihinda rĩamo rĩakinya. Rĩu mũrĩnyuĩre na mũraika akĩhe karũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, na wageria kũmwarĩria agakwĩra ndũkaria rĩngĩ na nĩ ũkũrire na ngora ndĩragĩa kana na gagetwo Johana wacoka waũrwo no watuĩka bubu. No, you are very old. Yes. So you are asking him, ngamenya maũndũ maya ingĩmenya atĩ no curiosity. Ona mũtumia wakwa nĩ mũkũrũ, mũtumia wakwa nĩ aringĩte menopause. Ona yes. Na niĩ rĩ mĩaka yakwa rĩ ona reke njuge niĩ no ta kwĩringĩrĩria yes. Mĩaka yakwa maũndũ maya ngamamenya atĩa? Akamũraika we kira we kumagia rĩ wĩna shouting we kinya mwana gaciarwo ndũkaria ndũgĩtiga wahingũra tu kwaria ona mwana agĩũkaga ndaririe. Very interesting stories. Yes. Sigemaine na guciarwo gwa Kristo ndĩrĩthiaga ngĩgũtaragĩria kamwe nginya tũrĩkie wiki ĩno, ona rũciũ nĩngagũtarĩria kangĩ tũrĩkie kĩ, tondũ you see andũ aingĩ moyo gũciarwo gwa Kristo they don't know the intrigues. Yes. They don't know the events, the happenings. Yes. They don't know. Ona ũngĩũria mũndũ mũrie kana na nĩwaigua ũmenye mũndũ gwĩtwo Zakaria aratuo bubu na mũtumia wake nake akohanda o akĩharĩrĩria gũciarwo kwao gwa Kristo. So nĩ part and parcel. Ndũngĩaga gũciarwo gwa Kristo ũtekũririkana Zakaria na mũtumia wake Elizabeth. Yes. You see? No rĩu ithuĩ twetereire nyamũ yũke twĩkĩre maĩ gĩthũri. Yes. Tugare mũciare ũhoro ĩngĩ atĩa ũhoro thire. No, it's not like that. It does not work like that. Yes. Of course, yeah. Asante sana.